no rute imutebo ne yaku gatiriri Bishop uyu uria wenjute no kinya thaa 3 hwaini thaa 7 na thaa 11 na ndangĩgwĩta we wenjute no ore mwita either we mũhũre ndũrĩ mũhũre either we maũndũ-inĩ maya maitũ ma andũ anja kwĩna period kana ndũrĩ either we mũritũ ũgaroka gũthiĩ rũciũ kuohoka akorwo nĩwe wenjute it was like hell. Thengio mũno wĩ mwega mũrata wakwa niĩ ndĩ mwega mũno na ndĩrĩ okuo wega na no thiĩte o wega na nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa tũrathiĩ tũtwaranĩte. Thengio mũno nĩ support yaku ĩrĩa ũrathiĩ ũhete ũgetĩkĩra gũ subscribe channel ino yakwa ndaruta video ũgetĩkĩra ku watch na ũgetĩkĩra ku share. Ngai wa muoyo arokũrathima na muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrakĩona nĩ humbĩtwo hoodie haha nĩ maono lunch ũngĩenda kamũgũnda muthe kambuni ĩno ĩretwo maono na ĩrendia mĩgũnda ĩkendia share na bei yao nĩ bacĩrĩre mũno, bei ya mũndũ wa kawaida, bei ya mũrĩmi mũnini. Ũguo ũngĩenda mũgũnda cerera maono kana ũmahũrĩre thimũ na namba yao nĩ ndĩrenda kũrora oro rĩu nĩguo ngĩbeana haha nĩguo rĩrĩ andũ makĩmenya ũrĩa mangĩkinya kwa maono. Namba ya maono nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Uguo wenda kamũgũnda ga kũrĩma, wenda kea ũngĩaka handũ prime hũra namba ĩyo rĩu thaa ici as you are speaking na nĩ ũkuona magĩgũtangĩkĩra na njĩra nene mũno. So mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũthuri wĩ haha, ũyũ nĩ baba, ũyũ nĩ Bishop ona nĩ ndĩmũkuhĩrĩirie mũno ndikĩũkaga ngoga gathogora gũka na njikare o haha na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna na itanamba gũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma oke haha. Nĩ ngwenda atũgeithie, atwĩre rĩtwa rĩake, atwĩre kanitha ũrĩa akoragwo na nĩ mũini mũnene heagwo rũgano rwake oyagwo igũrũ ũguo nĩ mafans mamuonete akĩhĩtũka atũgeithie tucoke tuthiĩ na mbere. Thank you so much. Karibu sana. Mũrĩega thikĩrĩria na nĩ ndĩ mwega mũno. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Johanna Gacheni na kanitha ngoragwo Hosanna Israel Church na nĩ ngĩenda mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũkĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũkĩngitĩra ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha njikare ndĩ mũirigĩre. Rĩu ha ũhoro wa ũndũ ũrĩa watũma ngĩe na ũndũ ũcio wa gũka haha nĩ maũndũ merĩ matatũ ndĩa kĩonire thĩinĩ wa channel ya SYMO na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ndĩrawonire ũrakĩmakia mũno na ũrathitũra na nĩguo ũtũmĩte rĩu njũke haha nĩgetha tũgĩe na ũndũ ũcio wa kwaranĩria na inyuĩ ũndũ mũtheru na ũndũ wa kũiguĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ tũmenyaga ithuothe he degree itiganagwo cia mawĩtĩkio na stages ithiagwo cia mawĩtĩkio na mũndũ ageragĩrio kĩgeranio kĩa stage ĩrĩa arĩ. Nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩmwe 1984 nĩguo ndainire rwĩmbo rwĩtagwo Joshua Akirugama Akihita na Joshua Akirugama Akihita niĩ na nyũmba kwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Rwĩmbo rũu na andũ a mwathani mahana tawa rĩo kũmũrĩka, andũ a mwathani mahuana tawa no ta tawa rĩrĩo kũmũrĩka na kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩrĩro kĩingĩ gĩa Isiraeli kĩa matukũ 30 arũgũ wĩtagwo ndigiri cia tene. Hosanna Hosanna yoigirwo nĩ ciana, Hosanna Hosanna kũrathimwo nĩ ũrĩa. Rĩu na mĩthako nyĩmbo nĩ nyingĩ nginyagia hau ndĩ na mĩthako ĩngĩ mũngĩmenya ĩngumo mũno nĩ yaitagwo kaba we mũthuri wakwa ngwenjage, mũtumia ũrĩa wenjaga mũrũme kĩongo mũthenya akĩũra kũrĩa athire kũhoya toro akorire kũu nakuo nĩkuo kũritũ mũno. Mũthuri wa kũu athambagio mwĩrĩ
na akanyitwo ta mwana nginya kiroko riu mutumia ucio atuire itua kabacoke kwa murume kumagia hau ucio uguo niguo wini wakwa na ni muingi nginya umuthi uyu riu no ucio hau horo wa gukorwo wini-ini ri ni gwakorirwo na kigeranio ri gutie mundu utagikona na kigeranio kia muthemba muna nie hau horo wa hindi iria ndiraiguire mutumia umwe akaiga atiriri ati ni ndamwandikite wira wa kwendia kaseti kana CD no ni tene hindi ya kaseti na ni undu ucio akiuga tuonaniire uguo na tuikwanganya hururu na tugikorwo na mitugo ati itari miega na mitugo yo ni uramenya ngiugo uguo tondu ni stage yakwa ni kirio thuri ndikihana ciana icio irake ya arakitenguranagia ndeto na kigeria kuga uria ndamuhenereirie na uria twagitonyanire na agituika ati wa gutuika mutumia na ni undu ucio ri miario yo hindi iria akinyaga uguo ri ndameigua uguo wa SYMO ndo igire ni nguka tondu kwi maundu mahaka mundu giko nundu ucio arageria gutonya muno akiuga ari muiritu gathirange ndari muiritu gathirange naira mangirugama mahana andu ta 10 ari mundu wari na mwana nari wa mundu wetagwo gosi uguo ni wira gosi ari muini na riu nundu ucio ri mundu ucio niwe wari muthuriwe na ni undu ucio wira kiwira agithi na mbere na kiwira ri ni arahenanagia agikiugaga maundu mana ati akinyitwo na hinya agika atia maundu makugemereria maundu macio inyue ta mui mundu njira-ini ya maundu ma guikara uguo igeranio icio ciothe no akona cio no ti igeranio cia maundu mamwe ma urathoni tondu stage yakwa na hindi iyo ni tene 1984 ni tene na we ti wa hindi iyo yoka akoretwo hindi iyo araria miaka-ini ya 2000 na ni undu ucio 2000 igua ikorwo riu na mwana uria angeigire niwe wakwa na ni undu ucio thutha ucio ni undu wa guikara ati ti uhoro wa kumuhikia tondu ndiakimugurite na kwao nie ndiuikaine riu ni undu ucio tugiikara toria muya ati mundu ni ikaraga na hau agateithagio kana ciana igakatia riu hindi iria ndiakiguire ati ari mutumia ndiroka ha kuga cha na ndiroka ha kuga ciana araigire ati ni ndarekereirie ciana ni ndeithagia ona uria mukuru ni nie thomithitie na ndinake ona acio angi nginya ucio ungi urakinyire hindi ya kugima no ni ndarutire mbia riu nundu ucio ni anahura thimu athinikite ngatuma mbia no problem yothe ya kuraihiriria maundu mau mothe ngienda guka in short tondu ikihota mothe maria arakiaritie ni kuri kindu mui ati ungihakwo ndoro uhote kwithingura ndoro yo ni njira huthu muno tondu no nguririkanie uhoro wa ciugo cia Ngai kiria giatumire mundu ucio ndugamie uhoro nginya wa uteithio no thina ungigia ciana icio ni iteithagio kiria giatumire ni tondu ni athire akiuma moko-ini makwa na akigia na maundu mangi na riria twikire broker ya muthanga ni ambiriirie gutwika mundu wararaga nja ngieheria mathabu make no ndu ucio gitwika tondu ena mbia ni oya indo ciothe nyumba agithie na rikia guthie akigania ciana agitiga ciana igiri cia tuhi ngithi na mbere gucithomithia na ciana igiri cia tuiritu agithina cia tuiritu agitiga cia tuhi riu ni arume ciana icio ndiacoka ndaigua akiuga ati ciana icio ikaraga nacio nyumba mwanake ucio mukuru arikia mwaka o uria ungi form 4 Machakos
still ari gwakwa even now tukoragwo nake akirutaga wira ucio ngi nake rira akinyie kugimara nini ndarutire mbeca 5,000 cia guthi akarue so ciana icio ri even now angikorwo acaria uteithio kuri andu nigetha ateithike ndagicaria na uhoro wa ciana tonda ciana nyinyi ciana ciothe ni ndeithĩtie na ciana ciothe ngakinya guteithia na riu no rucio hindi no ya mwana uria munini we 7 angeremwo niwe atuike ati ni arona mathina macio arona nie ndiofete arehe mwana ucio wakwa alehe mwana ucio no ndakae gutonya kuri andu bururi-ini ambirie kuga ati ari wa mundu muna ni ateirwo niguo kana agite na ni oi araigire ati guti undu turi twaikara thi twariririe miaka yothe mundu aikarie kifiake nie ndonire ni jagie gukona muci permanent na tondu kia joine piu ni kwari mutumia kana ndi mutumia ura wari mutumia hindi yo ndiraria uyu ni tondu ti mutumia hasa ni uranyitore ndeiga tondu ti kindu kiari official na ti kindu kiari established kuri andu riu ndondo cio ni kiona macungu-ini macungu macio ni mathiete akaria maundu matari mega nie na nie hindi ria acereirwo ereti muno na maundu maria aretamburania namo nie nani ni hindi ndakorirwo niguo ndarugamire maundu-ini ma Ngai mangi manene ndondo cio ndakirugama maundu-ini macio uhoro-ini wa utungata maundu manene riu ni akigite na undu ucio wa guikagia ciugo na kurumana uria mukioya andu maraihanirie arumanaga na ciugo nie kufumiria kwangu ri ni ndagerie muno thini-ini wa roho wa Ngai kana hinya-ini wa Ngai na kiareciria no uria hihi twaturaga hinya uyu wa Ngai ugituika no unine tondu we ni ukuririkana hindi ria andu Esara erirwo ni Ngai Esara 10 na muhari wa 10 erirwo atiriri ati atumia ni Ngai woigire kumagia hau atumia aria othe mahikitio nduriri-ini othe mateo ati Esara akirwo ni Ngai mateo nigetha ahande kirikano kia Ngai na ature wa Ngai riu nie ni undu wa kurugamia wira wa Ngai kundu na gutura na igongona riu ucio tutingionanire ringi tondu time yari thiru na time iguthira kia ndai na huruma nakio no uhoro wa twana kumagia hau ingiekire ati undu ungi tiga guteithia ciana icio na riu arenda kuhoya mbia kuri andu akiugaga ni ateirwo na githinika na githina muno na ndai na ciana ati na ikaraga nyumba na ciana 4 na ni maheni ciana icio ni ngima imawira ciana 3 mwanake ucio mukuni ndi nake arutaga wira gwakwa mwanake ucio ngi arutaga wira Dodora kairetu karia kanini ge 7 ni kwa akoragwo nako ucio nge wira mai mahiu mwiritu ura mukurwo nake so ni arenda kwitanga nake itanga ri nenda kuhaka ndungata Ngai giko na ndungata ya Ngai ri Daudi aigire mundu muitĩrie maguta wa Ngai ndarotagwo na ndahakagwo giko ni ugwati munene muno tondu araiga ati acaria hunjia mangimuhoera hunjia mangimuhoya mena maguta me iguru ati kungira gutire mundu wanorota ndungata Ngai kana kuruma kana kuorota uthiaga wega kiria kiega ni kureke ni ukihoya musamaha kwi mwene uria anaingirira na kuhaka giko ndungata Ngai ni theru riu nundu ucio ri maguta matawa matingĩiguana na Petro na mangĩtukana ni mururumo giaga wa Petro kugamba to ni ahutio ni mai kana ni ahutio ni maguta mangi so kiria githeru kia Ngai gitiorotagwo na gitimenagwo kuma hau ni guka thiini hau ndamba gutheria ndaiga ati atungatiri makiamba kumenya kuhoera uyu mambe consult ni
nigetha ndimere kiria kingi tondu ndi ndungata na mundu muitire maguta wa Ngai kwi mundu wathire agithie South Africa na ni uteithagia kiria kiari giaku na mundu ucio mwatigarie na Akihika ndangicoka hari we ringi akuha Kigooco so nie igongona riakwa riu ria thutha riekirwo Kawangware na igongona rikioneka riu no ndu ria kuhikania ucio wi thutha riu ucio araigaga wi thutha na riu ni undu ucio ri uhoro-ini wa kuga ati ni arekereirio nena ciana nyumba kiu nikio ndoka kuga tondu ihinda riria onire ni areona muno mundu ucio mwari wa nyina ucio ri nake acinirwo ni muthuriwe na mai na Peturu haria roundabout ira ihara Kamuku police station hau ukienda gutonya marigiti ka roundabout kau niho acinirwo na ndikioja even now aturaga atari face kana moko kana whatever na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ma we mwene nake arenda njĩra ya gũthira ĩrĩa itangĩenda nĩ ĩrĩa itangĩenda akinye tondu niĩ ndĩ mũndũ mũitĩire maguta wa Ngai na maguta matingĩrwa na maĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio ebange akĩra andũ maũndũ andũ mamenye akoe kuhoya kindu ahoe kindu kuri andu atiriri ndenda mundeithie o ta andu arangi mateithagio no ndakae gutonya gucafua ndungata na ndagatonya gucafua kigongona tondu no athire na kigongona gitiri itheru. Thank you muno Bishop. Thank you. Na ni wega muno ni undu wa gutariria uhoro ucio na mundu uri utaramenya uria turaria kana turariria uhoro wigie ki he video did I upload was it on Monday? Dami uploaded on Monday na video yale ya mutumia mutumia ucio ni okire haha na tukiaria na gikiaria maundu mari aririe na akiuga ni ahikitio ni mutungatiri na agikiheana maundu maingi muno akiuga uria mutungatiri ucio wa amuherithagia na agikiuga uria mutungatiri ucio amuhuraga nginya he handu augire he handu ahikiriirio ni undu uria hihi ni undu andu aria mataramenya video no turameka ni undu wake na ndagwetire mutungatiri ucio na ni ndirathire comment section ni ndona kuri andu maraugaga hihi mutumia ucio ni agwete mutungatiri ucio ni uriku na mutungatiri ucio ona video iyo ndirahurire thimu personally aranjira ni mutumia ucio araria uhoro wake na maundu maria araria uhoro wamu ni maundu matari na uma na ni tondu ni ndona ni aguthukiria ritwa kuri andu aria manjui na gwe kanitha uria ngoretwo ngitungata ni nguka hau SYMO twarie uhoro uria wahanaga na heane the other side of story na nikio mutungatiri ukite haha niguo twarie nake ugo ndukarigwo ni rugano ruriku turaririo uhoro waruo actually video ino itanambiriria ni gwikira o ka video kanini ka mutumia ucio akiaria haha na nikio twina mutungatiri haha so mutungatiri thank you muno na nwaria maundu maingi na he handu hetu ciuria cigana na ngukuria mutumia uyu anjirire wa muhikirie wa miaka 17 na ndoyo ndu uguo ucio ni horo wa maheni ni ngutaririe ndaiga ali na muthuri wetagwo Gosi na ni mari na kana kari koje matuna ki na whatever gatiokagiria gita ona gateimire gathiete na maguru kana kau kariho hihi riu ni undu wa mikarire wake nake tondu ni ona ta ekwirwa thiiri kana kau ni kwagiye kihingisha tari we wakaninire we mwene na andu makigia complain muno tondu ni oneka ndarenda mwana ucio tondu ni kionje no aigua ti wakwa ni uri ari nake uguo no hindi undu amuhikitie ona OTC ni oikaine hari andu mabishop meho ingigweta maiganona hindi yo mari o aini na ni mabishop mamuitaja na magiona nyamu yo akiari uguo maige ginya complete kindu kia giothe araria hau ni maheni tondu kana kau getagwa irimu riu akihendania ati ndoi mundu meri kiu ndikio kiambiriirie guko ki maheni namba 2 kuga ati
ati agirire ciana gwakwa kiu kingi ni maheni tondu aikarite o uguo aciaraga icio kau na kuu ri no uguo aciaria icio ingi na kuu niguo mwanyita so ni uri ugiaga ngoro ugathii kuri atumia maigitwo na atumia acio aige ni magia ciana kuri atumia maikaraga kwao micina no magia ciana niguo kimuikare giki giake ri gitiari collect gitiari collect na gitiari clear na inine moi aria mari kuhindi so kwi mundu we wanathi mathiko SYMO ukona kuri andu moka makaiga muthuri uyu ari witu ari wakwa wanathi ukona atumia meyumiria niguo we wanathie uhikini ukona andu makirehe kana ati kana gaka ni koyu we ni muira niguo riu nie nani ri hindi anyumite kundu kuu kunene uguo na kuu ri ni njukite kilomita nyingi muno hindi ri utarikiirie horo-ini uyu ucio uyu wa utungatiri riu hindi ri we arari uguo ri ni kwenda gucabua number 2 muhahara mbugu iria ikuma ri ni mbugu ya tiriri SYMO mutumia uguo araiga ati makwa maria atumia ri nyumba bas tareke toke hau ni matiriri nyumba ri ati na kwahuthagirwo gitanda kimwe ati nyumba ri ni wamureheire muiru muritu gikeno kia na kuu njari SYMO ri gitihana uria we na mutumia muci na ugurite we ni wekire hiki niguo iundu icio ciari cia na kuu wini ri ciari cia undu tandu uguo ri cia kwirwo ati andu ni makorania nyumba imwe ri ni icera ti uhoro wa mutumia uguo mutumia hatiri handu uri wauga ati ni umuhikitie aca niguo na ngiera guthibita cari arehe aciari niguo maigema niguo amarehe tigukinya hau nona haya riu no ndu ucio ri nie ndari anyonanie nao na ndimoi nona na keri nikio wona tuika kimuikarie kia muthemba ucio number 2 muiretu ucio ni wari njarie tiriri mohoro ma ndugu na gugukinya kumbanio maundu ri na kuria bereri muiretu ucio aigaga ati maikarire nyumba imwe ri na makorirwo ati magikoma itanda kimwe ri ni maheni matheri ati nakaiga ati niwe wa mutwari ati mathare agacoka akagweta atiriri njuke hau ati he handu wahurire muiritu uyu ukimuringithia ruthingo aca nie kurwa nie ndiui niguo riu kuga araria ona we mwene ri tiga ni guthi ni undu wa biashara cia mithanga ri SYMO ri ti handu turi twakuruhana nake na nikio nituguka hau bishop haha ri muiritu uyu athi mathare niki muiritu ucio athi mathare ni undu wa inheritance na ndo amekayore ni moi ndeto icio ni inheritance ugai wa kwao kwao atiriri gukawe ni ari no undu ucio murwanyina nake ri wetagwo ndiritu ari no undu ucio no athikiriria karati na haria mbere riu ni undu ucio ri kiria kima na gya witwo nima ni uria mundu agiuka aikaranie nawe ahaririirie atiriri uri ugatwika best wa uko akihika hau ni ndanyita uguo makwa ni nyumba gwa no ni hindi yo na ni miaka mingi muno ona ndirameririkanaga riu tiga marehire maundu mau ni miaka ta igana no igwa 20000 uguo ni ta miaka 20 kindu 2000 ri ni miaka igana ti 2022 tondu uyu muko kijana uyu ndi nake ri arikie form 4 na MC gwa kwari ena 21 guria handu hangi kuratwikire atiriri muiritu yathi mathare we woire merigo aca muiritu ri ona niwe uyu niwe wakorie muiritu na kihoto nama korone ira marugamio ndi nao nio makorire na muiritu wakwa uria first born ri niwe twathia nake mathare uguo we ni wathia eho na no arute wira ona twinake ha niguo na no aige ndoi mundu weta wahana goguo tondu ucio niwe wa akorete
uratarisho uhoro-ini wa muikarire so muikarire ri ugikioneka no warehwo thina ni horo wa kiongo riu ri nie nake uyu iwe twatwarie muithitu ucio okay na tondu Ngai ni cira wa ma uyu angi akimutwarire na ndakiwe kwao na ndoi kwao riu maheni mothe ri akiaria iguru ria mundu akorire nyumba ri nginya nyina mumuciari ri angithiorio ko ni UCID ri egukorwo wega na ige mwari ri ni mutumia ucio ni muiritu ucio akorire riu ri no aigua we aigaga ati ni gukorwo akorirwo tigukorwo akorirwo uguo hau na kuga ati ni ndori ngithi Mombatha ni maheni mau ni maheni na tiwe wahurite na ndiamuhurite ni maundu makwao okay ni ithua na koro uyu riu enda kwaria ma twakinyire gate-ini ngoma igithira niguo haya gukinya gate-ini yako yakwa muci kifamily-ini tondu wamucokirie twagithire kumutwara ni tondu riu na maundu mau ri na ni wakiona ringi ni maundu ma muciiri ndungika nake wa tondu ni kwakirikanaga gutiri uhoro to ucio ngikorwo agitari ugu okay haya reke njuke handu hangi kuratuika ati ni wamurutire igongona no gicina kanju no muruma nginya na ruciaro rwake rwa kanana na gutura oruraga mutungatiri hekiru gitagwo riri kanju ndiacinire na tondu gucina kanju ona ni mehia ni athire na nguo icio ciake nguo iriko icio cia kanitha iria cia kurinu kanju niguo no anyita riu ni icio agwetaga kana araigaga riu so nguo ici ri tondu hatire indo nyumba na thiire na rori yurite indo ciothe ri atiga ciana ikomete thi ri ahata nyumba ni kura kura tondu hani mocoka tondu ndiragiria adute wira mithanga mahitia gwakwa gutiari mahitia mangi ucio tani twambe tucoke ha mutungatiri riu hani muraikarania nake na nethie wira wa mithanga na ndurenda arute wira wa mithanga riu hani wakuraraga nja tondu ni araraga nja muno na cira tuikuikaria ithe na nyina na thuria kanitha atigane na wira ucio ona muini weho endetite wigatu wetagwo Sama ari hau mware mano haha ri hakuga ati riu we ni arathie nja kwendia mithanga na ni ararara nja ha niho mware manirwo hau niho tware manirwo na guti undu ungi uguo ndwacinire kanju aca kiria angiona Gacheni no hinyari ngwiri oro ringi maguta mangitukana na mai atumia no monaga tonu wa mutungati no ne tari muthuriwe no gutonyo gwati angikora te kumenya maguta niguo so ciugo iria aragia ri ciugo iria kire ri no imume thutha bara nene muno tondu ni ekire maundu na guthie kwaririra ndungata guthi kwaria ndeto ciaku riu number 2 ona riu araria maheni ri agira gwicunguca handu hathondeke ri ni hindi ekumwo muno thutha uguo we hatiri igongona warutire hatiri ni rurimi rwakwa ri ruhana igongona niguo kwira Ngai na wauga mwatiganire gia thayo atiriri gutiri bara gutiri ke ni ndikwenda wira ucio wa mithanga na akiuga ndangitiga riu ri nikiwa muthe ndakorire oete indo ndi tauni ngikora oete na gathi okay bishofu goro cio ni murito muno tondu riu na ndarigwo na ni uria nguga tondu riu mundu maria ndireritwo haha ri marari maingi muno ndamonire nikio nani njukite niguo gitumi Ngai aciugo igire SYMO riu nigetha nguhe nani Ngai atua kumomora irima gukuru kwi mundu tenyitiriire wega ni amomoragwo irima icio ciothe amomoranagiro nacio riu weri ni atigirwe kirima kiragia mutungatirie na kuria nja
riria Ngai atua kuruta wira ri ni aramomorwo na ndawa njega ni kumenya ati ari wa mundu wari mutungati utakinyite stage iria iguthi iguru na riu ruri ni ndungata ikigongona inene yuta wira wa kigongona so ona cari aria me iguru ri no nire o uria okiriire maguta maria okiriire tondu macio meguthi mbere ya Ngai mundu ucio ngi athitake maguta na maguta nimo marumirwo nimo mokagirirwo uguo thina uria wi haha ri na ni wega make how clear tondu ndrona gandu nginya magi comment ti mutungatiri warutire igongona na ndamurumire na matiganire kiro safi koguo tondu ndi mundu mugima niguo na nie ri ona ko wa kanitha ume kanithari ingikwendera wega ugaciare maciaro niguo niki kingituma ngie wiru ngahoere mundu uru no agikorwo ithe witu iguru ni amutwirire matari ni undu wa kiria hihi ekaga ri kana mehia make ri ni ndanerwo ni andu adodora ni anyua njohi mutungatiri ndaigana ma ni anyua njohi na ucio ni arutite kiremba kiu agaika tai kiremba njohi ni wanyuite muno to that point na thimu me handu baini makioya thimu ya mundu makinyua na mundurume ungi mukurinu mukurinu hindeo maranyua moya thimu ne mutandao-ini even now social media haya moya thimu na ni turithi gucaria nawe kana no ituithe makiya thimu menda gucinwo ngioka ngireherwo video no riu ndio mutire hamwe ni mothe ni ndodora na ku ekagira maundu mau kunyua na kuruta iremba icio agikaraga akihika kungi akiyaga thimu ni mayite na andu aingi ni megukwira SYMO is true maigwo horo ucio thank you muno thank you na ni wega ni uguo onaragithii waritie tondu nani ni ndiramakite ni ndiramenyaga ni we by the way riu ri andu ni mwakiigua mutungatiri ndarutire igongona na maguta matiorotagwo actually hau ni mani ni ngwaria horo wa ma ndugituika ona kanitha wi kanitha-ini ungituika ati no uma kanitha fulani wathie kanitha ungi wacenjia kanitha ati gutuike ati urishambagia mutungatiri uria watiga kuria ugithio kiaragia ndeto ciake ukimutumagira message cia kumuthireti Ngai ni agukuhura giboko maguta matiukagirirwo SYMO niguo na kiu no kimunine ona kuri andu angi kiria angika ri muturire wake ri angiamba kumenya maguta ma Ngai ndakanoe gukirira number 2 ndakanarie maheni to ne gatumirwo roho wa maheni uturi umugiaga kiria kia ni ku repent na gucoka he Ngai niguo riu ri hema Isaiah 43 verse 18 iraiga atiriri riganirwo ni maundu maria matene no igua Isaiah 43 verse 18 riganirwo ni maundu maria matene na mutikae kumeciria to ni gwika maundu mangi meru riu ni thiete na maundu mangi meru we ario maundu-ini matene turirikane maundu mari makwa ngoma niguo riu mutungatiri nguria atiriri uguo uga nginya mwana uyu mukuru niwe wikaraga nake even now no cio ngi niwe waheana nginya mbia cia kugimara tondu ugire ati athire gibarua niguo ne mbia cia no ndawa njega ngira thikiriria ri okorwo angihakana giko akihenania ri nundu wa ciana ri arehe ciana icio nacio araiga ikanyumba kanini cikare gwithe ni wikara nacio 100% ya Ngai arete yo huyo ucio ruite na kau case 37 muiretu wira Naivasha kuria mahiu na mwanake ndinake ari o wira koguo ri na netagia mwanake uginya mbeca na ndingiuria ni akiraga ringi akanjira thina muna tiga ringi itendaga uhoro wa tutonyane tondu wa giko no kamutumira kindu igatuma de uri wa ni hindi ri orite
o hindi o rite ri akienda gwicokithia ri agithie uguo ni nda gucoka ni nda gucoka tene ngienda uhoro waku tigana nake ni riri ona kuina thina kuaina no akona thina muingi muno na munene reke ngwire ndakwira ciugo cia muthia kama anataka kunipaka matope alete hao watoto niguo unaona uikara nao hao wawili yako nao na mariage wega na manywe na mone mawira thengio muno bishop no horo wa kwira andu nigetha agerere njira ati nigetha ahoe bia kuri andu akihenanagia ati ona mandathi ndionire hau akiuga ati ona mandathi meri aima haha ati ona mandathi meri ndangiona ya ati ona nyumba eraga ciana ciume macenjania ni maheni matheri ni maheni matheri na ndaigira haha atiriri ngira andu ciana okoro ni icio ucio mwana kiri alehe na mkairetu kau riu bishop ri no agi ona kwani tutigane na maundu macio tondu na ni mandakaria ni matope riu ri wakirikia na watigana na maundu modendo wa njira no wekire igongona inene no kihikana ni ndaiguire hiki waku by the way uguo na ni wega ugire haha riu ri ndagiire na undu ucio wa kuona kiu giothe ni giko niguo gikigia na muci mwega niguo na muci wa Ngai niguo ni undu ucio ri na nie ndi murigicerie gutikire thu icio ingituika ia against na uti muti wa bara ungituika urwe nani SYMO tondu mundu mwamure kindu githure ni githure na murango Ngai ahingurite ndangihingwo ni mundu koguo no ahoirio rekeri arekerwo mehia no titucokanwo arekerwo matamakwa matigae kuruga makigongona mamahana mwaki unaona kana riria na kuu ati ari kana aturaga nigetha thina ucio umuthire niguo tondu na nie ndi na unake na ndingimuhoera uru athia thereme no ciana iture na ithe niguo na ciamwita nyina ni sawa niguo thengio muno bishop na ni wega ni undu wa gwitikira guka haha na ugo kanitha ni ugwikuheana ritwa ria kanitha na haria ukoragwo Hosanna Israeli thengio na Kenya yothe handu hothe na riu ata present ndigithurai okay thengio muno ni wega bishop ni undu wa gukwaria maundu mau waria na ni undu wa clarify na ni actually ndikiuka ndiuria nguga tondu ni no amenya riu twi haha wagikorwo ni mundu akwire hihi ni ndoka ni ndirenda ni ndiragera maundu mahana ona na ngiendaira maundu mau mothe kumagia kuhenania ati ari muiretu wa miaka 17 SYMO aira meho niguo niguo tiga waje itaka gweta mabishop mauri ni andu ona maona video yake ri magitheka magaragare tondu mamui nginyagia uguo nyina ikaraga hau muthurwa na ni raini mainagira hau OTC okay thengio muno no ini ti oru bishop tondu ni macambagia ini aini SYMO ni andu a Ngai they are good messengers ni andu matumitwo ni Ngai na mundu tumitwo ni Ngai ri ahana ta mundu ikirite nguo cia white hindi ya ndoro ndariaga manyaga very true it's true riu muini akoragwo hana ejo tondu ni gutumwa tumagu na agitumwo ri ni akoraga ndoro na agitumwo ri ni akoraga magerio na agitumwo ri ni akoragwo ndiru cia gutiruka so muini ti moru ni messenger ona mutungatiri wothe ti moru is a messenger mutungatiri na baigire kuma hari Ngai tondu nundu cio he muraika wa gutumu na ni hari ndungata ya gutumu nundu cio ndungata ikoraga ginya everything giothe gya kumuhinga agakora maundu mothe ma kumuthinia na magwika atia no matigiragia arute wira wa Ngai niguo thengio muno bishop asante ni wega muno so ngucire ni weiguira murata wakwa na ni ndikiuga atia tondu ngukwiraga atiriri haha ni ngoragwo ni andu aingi mundu agokaga kuririra agakwirira na thina fulani na
wina ngoro ya guteithia actually platform ino ni itu ithuothe ndungigiriria mundu ukorete mundu ena thina actually na ni ukumuhe platform ino na agoka akaria taru unaona mutumia tocio ni arokire haha araria party yake na turaigua na aroka agetha sympathy niguo agiteithike na nona Bishop ni agioka ni akiaria mwena wake ni twakiigua riu we wikarite hau kai we ni wokujaji wigirire maundu mo mothe ratiri umenye ni nakuniona ndingihota kujaji riu we gwiciria ni wokujaji maundu mau mothe no gwiciria riu wina party ciothe ni turaiguire party ya mutumia ule ni turaigua party ya Bishop na wanu waigua 84 hindo ndabagia kuinari nyimbo ndandikite miaka mingi na kumbere ta 10 years no 84 niguo ndambire ndokie ngina rwimbo rwa mbere cassette ya mbere so na kwari o record thani cia kinanda riu uyu ndari muciare hindo ni tene riu nona akiuga ati ari muciare no ari mwana tondu aciarirwo 78 we we no wagitengora nginya miaka Bishop no ndi wega ati na thina wona riu 84 ngeinona ndoi uhoro ucio tondu ni mwana ne thukuru na kwa akwiraga ndeia riu ni 2000 niguo aheo undu ucio wa wira Thank you muno Bishop no wega muno na no akigwa ru mo ni maundu mekigite miaka ya tene miaka 20 ni miaka mingi muno na ndari mundu munini na hindi ona dikiriganeiru na Bishop ni ariganira na gituikire Bishop ru ni amure na kanitha wake wirugametie so thank you muno na gwiciria tugutirihira hau ni wega muno ni undu wa mathina no ni undu wa mathina ni matumite oke hindi ria ni ndirakura na uhoro wa gutuika muthurwa wa kirira na kuriganwo ni maundu mate nake ni undu wa thina ucio araigaga agite nginya mandathi ati nginya nyumba ena kanyumba ga singo kanyumba kamwe ndarona Thank you muno murata wako ngore kuyuhire na ni wega muno ni ndagwithaitha witikire gu subscribe na kunjirораgira na tafadhali werorera video tiga kwirorera tu uguo ndiraguthaitha itikira tu kuhinya o gu subscribe tu uguo pa ndigo cost kindu giothe na tondu ni ndona hane haria na uga ni mwiritu akuria mukuru ni nake no kia akigeithanie o ageithanie tu andu matigakiona ta turaria maundu o kugeithania tu niguo hana kwero atia gutire na huru geithania haha ni ndamugeithia eroreri a SYMO njitagwo Johanna na ni mwana uria mukuru wa Bishop na njukite haha ni tondu wa video ndironire na ndina ngenia tondu mwiritu ucio uraragia hau ni ndimui onake anyona ni anjui na kuringana na uria araragia kiuga ati ahikire egathirange ucio ti uhoro wa ma tondu ni akihika no ndiramuona na ngorire ndi munene na okire na kana kari na mawathe kana gatari na matu na kana kauga gakuire na njira itoi twastukire ni gaku na gioka akorire kwina mutumia nyumba uguo tiwe wakorirwo uguo araria niwe wakoranire na tikuhikio hikirio ndari muhikie ithuĩ tutimuĩ okite mundu wa wira by the way ona ari angi matimweni ni ndimuĩ ni anga ni ndugamaga na baba itu muno ni ndimuĩ wina uru nginya urenda kuhurira thimu-ini wekwa ni ndikanaga baba wao ndikaire tu gaithe no ni twaiguana tutirenda kiria na bara thank you muno Hana no wega muno mwiroreri uyu ni Hana na uyu niwe mwiritu uria mukuru wa Bishop na ni wega muno ni undu wa gwitikira guka haha ndagetha citu ndirona ni cithiite muno tondu na producer ndirona afurite hari na ni wega muno ndu wa gwitikira thank you muno murata wakwa ni undu wa gwitikira kunjirorera na ndakwira ngucokerere ringi nona ni humbitwo hudi haha ni maono ungienda mugunda cerera maono ni nguheire namba yao ya thimu na no ngumicokera namba yao ya thimu ni 0701 828282 wigire na mugunda thank you so much.